Nĩ wega mũno, Gathoni, na njuge atĩ toguo ũragĩtarĩria nĩ atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũcemanio ũyũ ũrĩa ũratongorio nĩ President William Ruto, mũnini wake, ũrehete hamwe atongoria thirikari-inĩ, okorwo nĩ a minister, andĩki akarũ, nginya atari a president othe marĩ gũkũ. Na njuge atĩ mũthenya wa kerĩ nĩ makorirwo makĩgĩa na mũcemanio, na mũcemanio ũcio uma keheri-inĩ, no thutha ũcio president nĩ akorwo akĩarĩria andĩki a mohoro arĩ o mũcemanio-inĩ ũcio na gũtũtarĩria mamwe ma marĩa akorwo kana akorirwo akĩaranĩria na atongoria aya. Na ũndũ wa mbere akoretwo akĩmera nĩ ũrĩa arenda thirikari yake ĩkorwo ĩgĩtwarithia ĩgĩtwarithio, akĩmera maririkane atĩ we amahete wĩra thutha wa kũheo wĩra nĩ mũingĩ, na koguo mũnene wao othe nĩ mũingĩ, na koguo no nginya makorwo magĩkĩrĩra mũno ũhoro wa gũtungata mũingĩ. Na akĩmatarĩria mamwe ma marĩa marenda makorwo magĩkĩrĩrwo mũno, no mũno akorwo akĩmera ũrĩa arenda wĩra ũrutwo. Akauga okorwo nĩ motungata ma mũingĩ, arenda motungata makĩria ma 5,000 thĩinĩ wa mĩeri 6 makorwo nĩ motungata mũndũ angĩhota kũmoya kana kũmakinyĩra kũgerera thimũ yake kana nenda cia ũkinyanĩria. Oho nĩ akorwo akĩmatarĩria atĩ mũndũ ona arĩ mũnene ũguo kana ta minister matigakorwo magĩtĩkĩra bairo yakinya metha-inĩ yake ĩkarara. Koguo nĩ akorwo akĩmera arenda wĩra wa o mũthenya ũkarutagwo mũthenya waguo. Thengia ũguo nĩ agĩkorwo akĩmatarĩria ũrĩa magwo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra hamwe na gũkĩmera onake we mwene eho nĩgetha mũndũ angĩkorwo na ciũria akamũria. No ũndũ ũngĩ akorwo akĩmatarĩria nĩ atĩ mũndũ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩũngano ta gĩkĩ kana mũcemanio to nĩ ũrĩkagwo o mwaka, o kĩambĩrĩria kĩa mwaka, nĩgetha magĩkorwo na makagĩa na mweke wa kũrora harĩa maumĩte na ũrĩa mekĩte na mũno mũno megũkorwo magĩka atĩa. Mũcemanio ũyũ no ũrathiĩ na mbere, na njuge atĩ nĩ gũtanyĩtwo atĩ thengia ya gũkorwo atĩ nĩ megũkorwo makĩaria gatagatĩ-inĩ kao, ũririkane thirikari kwĩ thirikari ya matũra na gũkĩrĩ thirikari ĩrĩa nene, na rũciũ nĩ matanyĩte kana nĩ gũtanyĩtwo atĩ nĩ gũgakorwo gũgĩũka ato kana mũtongoria wa magavana, na nĩgetha magĩkorwo makĩaranĩria. Ũririkane rĩmwe nĩ gũkoragwo na ngucanio thĩinĩ kana gatagatĩ ga thirikari cia matũra na thirikari nene, makĩũrania we nĩ ũrananga, we ndũrananga kana ndũratwĩkĩra, na koguo maũndũ ta maya nĩgetha makorwo makĩarĩrĩrio. Na ũcoke ũririkane thirikari nene nĩ ĩkoragwo na andũ maramĩrũgamĩrĩra gũkũ matũra-inĩ, nĩo macibũ, kuma kũrĩa thĩ macibũ magathiĩ ũguo nginya commissioners a county, regional commissioners, na nĩ merwo nĩ president kana ma minister ũrĩa wa ũgitĩri, mũndũ gwĩtwo Professor Kindiki, nĩ akorwo agĩtarĩrio ere macibũ na maabitha aya makorwo makĩrora mĩtaratara ya ũkũria ya thirikari, kana nĩ ya thirikari cia county kana nĩ ya thirikari nene, nĩgetha othe makorwo makĩruta wĩra ũmwe kana wĩra hamwe kuona othe maratungata mũingĩ. No thengia ya ũguo ũririkane bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũkoragwo na mawatho na mĩtaratara ĩmwe ya thirikari no nginya ĩkorwo ĩkĩgera kũrĩa bunge. Koguo nĩ gũtanyĩtwo mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩona ambunge kana atongoria a bunge magĩũka gũtarĩria atongoria aya, minista aya na arĩa angĩ othe makĩrĩ gũkũ, ũrĩa magwo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra hamwe na bunge, nĩ mawatho marĩkũ mangĩkorwo magwo nĩ gũkorwo makĩbatara kũhetũkio, na rĩngĩ mangĩkorwo he maũndũ marenda marabatara mawatho magwo nĩ gwĩka atĩa, nĩgetha thirikari, ũkĩririkane thirikari nĩ ta macini ĩmwe nene no nĩ ĩkoragwo na tũcunjĩ, nĩgetha o gacunjĩ gakaruta wĩra wayo wako, nayo macini ĩyo yothe ĩgakĩruta wĩra ĩ hamwe na ĩgakĩhota kũhingĩria mũingĩ ciĩranĩro. Ũririkane atĩ nĩ thikũ kĩndũ 113 kuma rĩrĩa thirikari ĩno yakorirwo kana president akorirwo akĩhĩta. Nĩ kũrakĩrĩ na kahinda karaikarangire aya angĩ mangĩgacagũrwo, na koguo nĩ mũcemanio wa mwanya tondũ nĩguo wa mbere gũkorwo makĩrehe andũ aya hamwe nĩgetha makĩmenyane na mahote kũrutithania wĩra. Ũguo nĩguo kahinda gaka gaikarĩte kana gũkũ gũikarĩte, na maya no mamwe tu ma marĩa makorwo makĩarĩrĩrio. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũgũtarĩria mwĩroreri wa Inooro no kuo nĩ hwainĩ tabarĩra-inĩ ici ingĩ citũ ũrĩa gwakorwo gũkĩarĩrĩrio. No president arauga rĩu nĩ hĩndĩ ya wĩra, na agĩtarĩria ũrĩa arenda wĩra ũcio ũkorwo ũkĩruta ũkĩrutwo, akĩra andũ aya othe atĩ mũndũ ũrĩa wagwo nĩ gũkorwo agĩkĩrĩrwo hinya mũno kana mũndũ ũrĩa wagwo nĩ gũkorwo akĩrorwo mũno nĩ mũingĩ ũrĩa waikĩirie thirikari ĩno kura. Ngagũcokeria studio kuma kaunti ĩno gũkũ tũrĩ Nyĩrĩ na Nanyuki, haha kĩndũ gĩgwĩtwo Laikipia mũhaka-inĩ, na kũu ngagũcokeria studio. Nĩ njĩtagwo Martin Mũnene na mbica ici irahũrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua. Cia mwanya Martin Munene na timu ĩrĩa ĩrĩ mwena ũcio, mũgĩthiĩ na mbere na gũtũmathĩra marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka kĩgomano-inĩ kĩu.